Nĩ ngatho na no tũgĩthiĩte na mbere nĩtwakinya kahinda karĩa ga kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkane nĩ kiumia gĩkĩ tũragĩcakaya gĩkuũ kĩa mwandĩki oro ũndũ ũmwe na mũthomi Ngugi wa Thiong'o. Aingĩ manathoma mabuku make na ningĩ anarũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩgĩkũyũ na ningĩ anakorwo akĩnyita itemi harĩ kũrũĩrĩra wathani wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ndirĩ woika thĩinĩ wa studio ndĩna Joseph Mũraya ũrĩa nĩ mwandĩki mũthomi na ningĩ muthuthuria ũhoro wĩgiĩ research. Tũgeithie na ngwĩhoka na watinda thayũ. Thengio mũno bwana Gĩcimũ na mwĩroreri witũ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka tũke twaranĩrie tũgĩcakayaga gĩkuũ kĩa mwandĩki mũkaru ũgwĩtwo Ngugi wa Thiong'o. Kũrĩ athomi arĩa marathoma Ngugi angĩririkanwo na njĩra ĩhana atĩa? Ngugi nĩ ekũririkanwo tondũ mabuku make tũgĩthoma rĩ nĩmo tũretaga kũrĩa setbook atĩ nĩmo tũrataga namo kũrĩa play kũrĩa kuma form 1 nginya form 4 twaingĩra form 3 na nĩ akoretwo akĩandĩka mabuku maingĩ mũno agĩtũririkania twĩririkanie rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ na ngaririkana ndiũĩ kana we nĩ wathomire Gĩkũyũ harĩa kuma 1 nginya 3. 1 to 3 niĩ ndathomire Gĩkũyũ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthoma Gĩkũyũ twenderee nakĩo na no wega tondũ ona mũfumo ũyũ tũrokire naguo ũgwĩtwo CBE rĩ nĩ ũrarehe Gĩkũyũ kũrĩa na ũkarehe mwana atĩ no athome o lugha yake kũrĩa senior school. Arĩa nao aciari arĩa me Nairobi ciana cio Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra hau. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra mwana angĩkorwo ndoĩ rũthiomi rwao ona ndĩra ciao ndakamenya. Koguo ndakamenya agĩcukwo. Tondũ Ngugi akĩaria mũno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ rũthiomi rwa ũndũire ndaugaga o ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ. Bata wa mũndũ kũmenya rũthiomi rwake rũrĩa rũrĩra rwao rwaragia kũringana nawe ta wĩ mwandĩki na wĩ mũthomi nĩ rũrĩkũ tondũ nĩ mũkĩaragia nginya na ciana kũrĩa thukuru? Bata wa mbere nĩ atĩ mwana ũcio nĩ ekwenda akamenya kũrĩa maumĩte mokire atĩa haha marĩ na mathiĩte kũ. Angĩririkana maũndũ macio nĩgetha acoke akanyita atĩ akamenya ithuĩ kwĩ kũndũ twaumĩte nĩ twarĩ na mĩgiro nĩ twarĩ na maũndũ nĩ twarĩ na ũrĩa na mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo nginya rũhoro wa rũracio rũu ũthiĩte andũ mahũthĩtie ũkonaga andũ ona matiramenya nĩ mbũri ĩrĩkũ ĩrarutwo nĩ ĩrĩkũ ya gũteo andũ nginya matiramenya nĩ kwarĩ na marigũ makĩ ta rĩu twathire handũ andũ maretio ndũrũme ya mai urona athuri macoka na thutha matinamenya nĩ yakĩhetio maugaga atĩ tũtingĩthĩnja no rĩu ũngĩkorwo ta ũkĩirwo religion ĩrĩ hau ona religion ĩrĩ hau tondũ nĩ ngũririkana niĩ ndathomete kĩndũ gĩtagwo Mũgĩkũnjũ na Mũgĩkũnjũ yarĩ Biblia njega mũno tondũ nĩ gũkũhota kũruta gũthoma na Gĩkũyũ na niĩ no thomaga nginya Biblia ya Gĩkũyũ ya mami tondũ akoragwo na ya Gĩkũyũ nĩyo tũthomaga hwaĩ-inĩ twakinya mũciĩ. Ngugi nĩ anatugwo kĩmabũrũri na agĩtugwo gũtugwo gwake nĩ akĩaririe rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũkũ Kenya nĩkuo mũciĩ kwao tũramwĩkĩire atĩa? Ona Jesu nĩ augire mũndũ ndaririkanagwo kwao. Ngugi araririkanĩtwo mũno mabũrũri ma nanja gũkĩra Kenya tondũ ona nĩ ũkĩũĩ Kenya no kũrorĩte nĩ ũndũ wa kwagagio tondũ no tũrona maũndũ ũyũ ũgakĩona nginya ona twana twathi gũthaka tũpure ũguo ũkona nĩ tũragirio nĩgetha andũ matikeririkanie kũrĩa marĩ tondũ nĩ communication literature na art nĩ communication ya andũ magakoragwo makĩhota kweretha makauga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ tũgĩka mũthako tũgĩthoma ibuku kana tũkĩandĩka. Na kũrĩ hihi ona andĩki a mabuku na ningĩ mabuku make manathomwo thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte ũhoro wĩgiĩ history ya mĩaka ĩngĩ gũka mĩaka tuge kĩbaũ tuge mĩaka 50 inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo mũngĩenda mũthuri ũcio aririkanwo na njĩra ĩhana atĩa mĩaka ĩgũka andũ makeraga ciana ciao atĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ kwarĩ mwandĩki wa Gĩkũyũ? Niĩ ingĩenda mabuku maya make manyitwo matwarwo kũrĩa cukuru ũrĩa tũretwo wa senior school gũtuĩke atĩ o mwana wothe ũngĩenda gũthoma ibuku rĩake rĩrĩ rĩa Gĩthũngũ kana rĩa Gĩkũyũ nĩ arekwo athome nĩ maigwo library-inĩ thirikari nĩ magũre andũ a Well Wishers nĩ magũre mabuku macio reke maigwo library-inĩ tũmathomage nĩgetha andũ makamenyaga nĩ Ngugi augaga atĩa ũhoro wa gũcolonizwo rĩ augaga atĩa to nginya ũkorwo na mũthũngũ nĩgetha ũmenye nĩ ũracolonizwo kana nĩ ũrathwo rĩngĩ no ũkorwo na mũndũ mũirũ no ũkorwo nĩ nyabara ya mũthũngũ ĩrĩ hau. Koguo rĩ nĩ tũkwendwo mũno mabuku maya matigateo gũtigatuĩke atĩ wandĩki wake wakua nake aca.
na Kenya ingi ndigukoragwo na public libraries kundu gutiganite na hihi kuringana nawe Kenya ni tuhiukitie guthoma muno ka tuhiukitie especially kuma kirima gwetha mbeca twiragwo ati ungienda kuhitha kindu kuri mundu wa Africa ona ti Kenya uhithe ibuku-ini no riu na ibuku tukiandikirwo na Gikuyu ri tugukire mu ni guthoma mu Chinese athome na Giko Chinese mu Korea athome na Gikorea mu Japan athome na Kijapani mu Jerumani athome na Kijerumani mu China athome na Gichina ithui ni watwiririe horo wa guthomaga na Githungu taru nie njitikitie ati korwo andu kuria gwitu kirima no metikire tugathomithagio na Gikuyu physics na biology na Gikuyu uti mwana ungigwa ungigwa ati na ni uraigura mwarimu arauga na ni muranyitana ingikoro rege thukuru ni ukoraga nyingi citukanite na rege andu makaingira na kabira citiganite rege tuge kuma andu kuria iria-ini makahikia andu a Gikuyu na ki Gikuyu gibatie guthomithio nginya kana ona muciari abatie kuoya ikinya riri ni abatie kumenya bata wa ruthiomi ruru rwa Gikuyu na njira ihana ati o mwana wothe ni agirirwo athome Gikuyu ona ukorwo gitikuheanwo gikigeranio agathoma gere subject itari ya guthuthurio ni andu a NEC kana ari angi no ikoragwo ni kindu arakura ari nakio ati nigetha agakuraga akimenyaga na agakuraga akimenyaga ru ni ruthiomi rwao ona ndurire iria ingio nacio ona ukorwo ni andu atano matigarite ona ukorwo ni ogiek mareko mari ruga yao taru ngumakaga muno ngiuria andu a kuria gwitwo Rwanda matuthambiria kawash manjira ati ko ni andu million 14 maragia language ruge imwe ruramuria ruge imwe mugotate kwaria andu million 14 mauga ati no korwo makiumite yo handu hamwe no maragia ruthiomi rumwe bururi mugima andu million 14 oro cio wamakia muno taru ngumwiraga riu na gwitu kuria kirima-ini ri ona tukieragia Gikuyu no turathi tukingicanaga na andu a vai na ari angi no turaiguithania koguo nie ngiuga tuiyukie horo uyu wa gukorwo tukienda guthoma mabuku ma andikia guku gwitu tondu riu ri ni tugithomire mabuku maingi nginya set book cia Githungu na ki nacio iria ciraria maundu maria maguku maria twigie na wathie nginya uhoro wigie higher education aya marakingira university na kuria kungi urakora mundu ni atengerera French German ona primary ona thukuru ici cithi undu uratwira ati ni wakorwo na izo nigetha uthie German ri urendwo thome German level 1 na 2 nigetha magwitikirie nigetha uthie America ni wendwo thome IELTS nigetha umenyekane ni uwi Githungu uri ndi muhetuku Githungu IELTS ni ndu nikigeranio gikagwo guku ni ndagithomete no ngicoka ndaikara uguo ngiuria atiriri no nginya thome nyone nye certificate nigetha thie embassy ati nigetha gutuike ni ngwitikirio guthia ati nigetha mamenye Githungu kiu kirandiraria ni kihagiriru ku bururi wao koguo matiendaga giki toragia gia kuhoya mai giki ni broken no ndu mwega ni ati ni turahota kwandika no nyende nginya tuhote kuhandika Gikuyu tondu umuthi uti andu aingi especially aria mari university citu especially Gen Z ingihota kwandika Gikuyu tiga guthoma kwandika kiugo gia Gikuyu ona matiwe nginya kugeithika na ni horo wa ma na uraukora nginya broti-ini na kundu kuria kungi muciari ni agwite tondu mwana waku aria Gikuyu muonaga ta muri athini mwana waku agituika ati ageithagia andu na Gikuyu athie gicagi tu Christmas muonago inyu muikaraga na kuria mukuru-ini ona mutiri ha Nairobi kuikaine mwana wa Nairobi ni uri uraria Githungu no na aciari aingi ungimoria tondu ni ngikorwo macukuru-ini aciaria PP1 PP2 ni ona thari ya tene moya ati mwana atekwaria Githungu fluent utie kindu kirathomwo cukuru ucio ni undu muru muno ucio na ngugi wa Thiongo ona tugithiaga na mbere na kumucakaya na ringi ona tugitagirira muthi wake wa kuhurukio aratigeire andiki ki aria marandika kana aria mari thiini wa sector eno ya wandiki wa mabuku amatigira ithenya inene muno ria kumera ati ndukandike ni undu wa kurora mbia no wandike ni undu wa gutiga kindu gikuririkano ona uthiite ngugi no akorwo ari mukuo no akorwo athiite no ni atutigira atwira no nginya twenderee kuririkana ndira citu na kuria twaumire na no nginya ruthiomi rwitu tutikana rutige na thutha tondu mwachamira ni mutumwa ati wona twatiga maundu macio tugutura turi atumu tondu twathi kuoya ruthiomi rwene tung'anang'anage na ruo Githungu o muthenya nginya Nairobi nginya Wita agikwenderia cai na ni Mugikuyu ni ona aretwa Ithera no arakwaririo Githungu nginya nduri kindu ngi enjoy Nairobi na rege ona mwiroreri ndara hingurira Inooro ndahingurira
ona ria hingũrĩrwo maugaga rĩu rĩ horia kũu twĩkĩrĩre Citizen ĩyo ĩraharia kĩrĩa tũraigua na mũndũ ũcio araharia Gĩkũyũ akiuga ehorio koguo rĩ nĩ tũtige kwĩmena nĩ tũtige kũmena kũrĩa tumĩte nĩ twĩyende twĩyenda ona mũthũngũ no ũrĩa ona agĩũka githĩ matirambĩrĩria kwaria Gĩthweri ũrĩa ona mambĩrĩria kwaria Gĩkũyũ tũngĩaria ona marĩthomaga Gĩkũyũ magĩũka ta ũrĩa tũthomaga Gĩcaina tũgĩthiĩ Caina ona marĩũkaga gũthoma na kũrĩ na andũ aingĩ hena kĩũria haha ndĩrorio nĩ mũndũ ũranjĩra nĩ aranjĩndorera thegio wa Kĩamara na Njari Bemba mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ na mũrauga nĩ wega rũthiomi rũrũ andũ aingĩ maranjĩra atĩ mwana tondũ nĩ mũnene akinya kĩndũ ta grade 2 kana nĩ tuge PP1 mwana ũcio ũngĩambia ha kũmũthomithia Gĩkũyũ no ũngĩambia atĩa ta rĩu kũrarĩ na andũ a kũrĩa US maratũhete wĩra wa gũthomithia ciana ciao Gĩkũyũ tondũ nĩ maraigua ũru mũno mwana oka wa mũhĩndĩ kũrĩa US akaria Kĩhĩndĩ oka wa mũ Chinese nĩ araria Gĩ-Chinese no wa Mũgĩkũyũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ no Gĩthũngũ gĩa kũhingĩra iniũrũ mwana nĩ ambĩrĩrio kuma ambĩrĩria kuga baba mami nĩ ambĩrĩrio gũthomithio lugha yao hau ũritũ wa gũthomithia mwana Gĩkũyũ mũnene nĩ ũritũ mũnene mũno tondũ rũrĩmĩ rwake rũgũkorwo rwaritũha na rũrĩmĩ rwake rwaritũha ũgacoka kũrũcokia na thutha ũkorwo wĩra mũnene mũno wa gũbundithia mũndũ mũnene ndũĩ kana gatirĩ thĩna wakera ũrĩa wakera noguo karĩthiĩ na kĩongo gĩako nĩ kĩhũthũ nĩ kĩrahota kũnyita maũndũ na ihenya no rĩu mũndũ mũgima kũmũthomithia ona icio ũraigua ikĩrwo nĩ irathomwo atĩ nĩ irathomwo icio cirathomwo cia gũthiĩ mũrĩmo rĩ andũ mathomaga na thĩna makĩgũaga magĩcokagĩra na ona mathiĩ kũrĩa ti atĩ nĩ mamenyete lugha ĩyo yothe morũraga na kabuku wathiĩ handũ ũkarora cai wĩrirwo gwĩtagwo atĩa ona thĩinĩ wa makanitha maingĩ tondũ haha nĩ ũhoro wĩgiĩ nyiti itemi marĩ othe na nĩgetha ciana ici cikorwo cigĩthoma rũthiomi rwa Gĩkũyũ mũciari mwana ũyũ angĩneneha mwana ena kĩhoto gĩa kũria mũciari wake karĩ kĩo tabundithirie Gĩkũyũ eni na mama geithie thĩria igwa nĩ marageithia andũ ageithie mũciari amũria atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire wĩigue ũru tondũ ndagĩthiĩ kũrĩa ndakora arĩa angĩ nĩ marahota kwaria lugha yao ta rĩu nĩ ndoraga andũ akuma kũrĩa iria-inĩ ũkona andũ acio ona mwana ahana atĩa no nginya arie lugha yao ona mwana ũkorwo arereirwo Nairobi kana arereirwo kũ no nginya arie lugha yao nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ twĩmene tu na lugha ĩno itũ no waugirie atĩ Gĩthũngũ rĩu umĩte na kamũndũ gũkũ Nairobi gagathiaga kwarĩria cũcũ wanyu Gĩthũngũ rĩ atĩ I want tea rĩu mũthũkũrũ witũ arathiĩ agakarehera macani na ndekũmenyaga nĩ cai tondũ akĩoĩ tea nĩ tea leaves nginya mwatua gũcera akambia kũinaina akambĩrĩria kwĩbanga rĩu na Gĩthũngũ atĩ tondũ mwana nĩ oka na matiũĩ Gĩkũyũ nginya matiũĩ mbũri ĩtagwo atĩa na Ngũgĩ wa Thiong'o atetagĩra ũhoro wĩgiĩ lugha ciothe ũndũire wothe na maũndũ marĩa mothe o mũndũ akorwo agĩtĩĩra ũndũ wake gũkũ Kenya lugha citũ ciringithanagio na ũkabira ũndũ ũcio tũngĩũruta atĩa hakiri-inĩ ũndũ ũcio no kũũruta tũmere atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ marĩ lugha yao harĩa maumire na marĩ rũruka rwao na ithuothe tũrĩ a Kenya ona wathiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wĩiguaga andũ arĩa angĩ mena lugha tofauti ciratigana no makoragwo marĩ rũmwe ona wathiĩ Tanzania nĩ ũgũkora mena lugha tofauti no matiũranagwo no atĩ andũ tũtakwaria tũkorwo na Gĩthweri na Gĩthũngũ cirĩ cia bũrũri no ona twacoka matũũra-inĩ maitũ rĩ andũ nĩ marekwo marie ciao tondũ cia mũciĩ ti como no rĩu angĩkorwo ndũkĩũĩ kwaria Gĩkũyũ rĩ ciakĩaga gũtuĩka atĩa como na nĩ wacicomora na Gĩthũngũ na ũhoro wĩgiĩ tũgĩthiĩ na mbere andũ aya kũrĩ aingĩ maroria nginya thukuru cia gũthomithia Gĩkũyũ cingiuma kũ andũ aya makoragwo me professional ya gũthomithia Gĩkũyũ nĩgetha atwarĩrwo mwana ikinya gwa ikinya ithuĩ tũrĩ Central Careers nĩ tũkuoya ithenya rĩu na no tũhote kũmerĩra mangĩthiĩ harĩa rũrenda-inĩ rwitũ rwa website mathiĩ mũndũ nĩ akũhota kwandĩka auge niĩ ngwendaga kĩ nĩ tũkũmũcokeria kĩũria kĩu na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tondũ nĩ njũĩ ona kũrĩa University ya KU kũrĩa andũ mathiaga gũthomera Gĩkũyũ magathoma Gĩkũyũ na makanyitithania na indo ingĩ itemi rĩa thirikari ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mathukuru-inĩ na gũgĩtĩkĩria ciana gũthomaga tondũ ona ithuĩ niĩ Gĩkũyũ kĩrĩa ndĩraria nĩ kĩrĩa ndathomire kĩu kũnjĩraga kĩa wanu nginya thiri ngĩcoka ngĩoka ngĩthoma Ithũngũ na maũndũ maingĩ ndĩrĩ o Gĩkũyũ-inĩ nĩkĩo ndĩrarĩra kwa ndagĩka ĩno
mundu ni abatie gukorwo akihuthira ruthiomi rwake nigetha one kurie to nginya warie githungu nigetha bandiko nguria ati kuria senior school nguria subject ino iretwo indigenous language of your choice ni kirirwo muno ni heo arutani ndiyo kana ina arutani yothe na ndiyo tukwaria subject cigana kuria ndina ciana irenda guthoma subject icio marauga yo indigenous taru mwana wakwa ri ni arathicaga kanja no ende guthoma githoruo ndiramwira githoruo ati nigetha ahotage kuhoya thamaki ndiramwira riu no njega agikorwo niyo kwenda kumenya ri ni njega menya tondu ani gwi ndageretie guthoma kimathai no ndiakorirwo na mundu ndwara ikinya riu ringi no ria ndaikoretwo ndi mathai ni ndiakina thina ndahotaga kwarianĩria nao andu oitwo kabi what is the beauty ni mundu woria the beauty ya kwaria ruthiomi rwaku nginya wacemania uguo kuga mundu mwacemania matatu-ini muraria githwairi rege mugetua gucuka ukaigua kana kona oya thimu akaria gikuyu no mugacoka ninge mugacoka githwairi beauty ni ati gutiri undu mutangiaria mwiruga-ini yanyu na ni twagirwo kwigwa muno ukiaria ruga yanyu tondu ironania atiriri wari na kihumo ni wi kuria umite ni wi uwi na nduri na ukombo ni wi kwaria githweri na githungu ni ukombo na nikio honaga yaheagwo marks igekirwo guo kero ni wanyita A kana B na ni wagwa ungikigwa atia na indo ciothe irareho na ruga itari yanyu ukwaga kugwa atia riu ni gurameraga yangikorwo hihi ruga niyo thina mathabu timo thina ni githungu kuria marorio tondu rie ndona mundu urathie thoko na mami witu akahingicwo kana cucu witu akahingicwo horo wa mbeca akiaririo na gikuyu haya tukirikireria bona muraya thaici no nyende uheane ringi riendekithia riaku na meciria maku ringi kuri thirikari na kuri aciari na hihi niki mangiuma moete kuma kuririkana Ngugi wa Thiong'o aciari ni tuthiei kihumo gitu ni twaririe ciana gikuyu wakinya mucii hwaini homework igikwo ni twarie gikuyu makiria ni tumaririe gikuyu ona kungikorwo kwina kanitha ungithie raria gikuyu ruga yanyu ni tuthie kuo thirikari ni tuhei arimu hinya wa guthomithia ruga icio reke citige kuonekana ati no nginya tuthomithie na githungu niona ndio no waugire nginya curriculum ciandikwo na githungu aikorwo bible kwina ya gikuyu ri curriculum yagite gutranslate na gikuyu ni gethe mundu arwa atiriri tutirenda ogwe turenda utuike kiria wombitwo tuike na tondu Ngai augire ni ari tuheaga ugeni na ugeni atuhete ri ni tutige kuhithirwo ugi ucio na githungu ni tuheo ruga itu tucoke twirwo riu ici nicio ciuria ci translate to na ruga yaku no uhote gucicokia mathai aheo ciake ciina ruga yake ukaheo cia githungu na ukaheo cia ruga yanyu ware mwone githungu gathie kwi ruga yanyu riu wagwa we tukamenya we riu ni mware wendo giteithika ndao njithi ungimera ati aria makiaragia nginya ni marutete ruga ciao mbeu njithe kainde mwire ni kura turite tondu riu ri mwana waku ri ukamuonia giki kiretwo gizibatin kana kiretwo gitu jiwa bakiaria riu rugeo gizebeteng ri ni wakahe mwana ukamutigira ki ukamwira muumite ku ni ukakimwira ni sawa mwaciarirwo guku Kayole mwaciarirwo Dandora mwaciarirwo Githurai no muumite ku ni akamenya unduire wao umite ku tondu na thimu ri angienda guteithia angiteithia na ndoya andu ao andu ao ati no amareta tribalism ndungituika tribalism wage tribe yaku no nginya uko na hara andu aumite onoko ni twokire tukinyitana ri ukihikania guku no ri ungi guku no nginya ukorwo mwina haria maumite mundu ari ona thakame yake thank you muno Joseph Muraya ni undu akahinda gaku guka ceceni-ini ya Inoro TV muthenya wa umuthi na gutubundithia na gutuonia bata wa ruthiomi rwa gikuyu thank you muno makiria muriro wa Inoro TV ndona githaa ni githire muno makiria no ndarora mwena uri ungi gakiona Martin munene ni undu wa thande cia kiumia muthenya wa Jumaa tugikoragwo tukukuire indo nyingi ugakimenya uria maundu magitinda na uria kiumia kirahanaga munene niwe gutigira mwaro nie kuma kuri nie njitagwo Gicimo Joseph muriro wa Inoro TV ugena hwaine mwega. ni kiumia kingi turathie na mbere na kurora maundu uria makoretwo makihuana na tugukorwo tukioerera hau Gicimo Joseph akorwo agitiriha tondu gutuikaga ati ungiariria mundu na ruthiomi ruria aciarirwo naguo ukoragwo ukiariria kana ukimwariria ngoro
thĩinĩ, na nĩ ndĩraririkana ngĩthoma he mwarimũ wetagwo Mr. Gĩchane watũthomithagia ngerekano na marebeta magĩkũyũ kũrĩa mena mũndũ wetagwo Mr. Kamau. No kũrwo Mr. Gĩchane nĩ ahurũkire, no tũgĩcokia maitho maitũ na thutha, tũtigũcokia mũno ta Gĩchimo atũtwara kuma kũrĩa hĩndĩ ya Professor Ngũgĩ wa Thiong'o na maũndũ marĩa ekire. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kiumia kĩmwe na tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩhanĩka kiumia gĩkĩ. Kwĩna ũhoro ũrahanĩkire twĩtĩte thinema ya Koimbũri, tondũ gũtiramenyeka wega nĩ atĩa kũrathire na mbere. Mũmbunge wa Juja Koimbũri kũratuĩka atĩ akorirwo akĩnyitwo mĩgwate, na gũgĩtuĩka kwĩ andũ maugire kana andũ a bamĩrĩ makiuga atĩ we anyitirwo mĩgwate tondũ kana anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine. No thutha wa mũthenya ũmwe ningĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire kuma maabitha a borithi maugire atĩ akorirwo agĩikio ngono, na nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka wega atĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Na mbica icio wakorwo ũkĩona nĩ kũrĩa athiĩte mwena wa mũgũtha kũrĩa akoretwo arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha, na gũgĩũka andũ ngari ĩtuĩkaga yarĩ ngari ya Subaru, no rĩu gũtirĩ kũramenyeka wega, tondũ mwena ũmwe ũrauga ngari ĩno nĩ ya mũndũ moaine, no andũ ake makauga aca ngari ĩyo nĩ ngari ya maabitha a borithi. Reke tũkorwo tũkĩigua ũrĩa andũ a bamĩrĩ yake makorirwo makiuga ũhoro ũkonainie na Koimbũri kana thinema ĩno ya Koimbũri. Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika. Kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono, na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo wakafunga mlango na wakaweza kuproceed. No rĩu mwena ũcio ũkiuga atĩ gwokire andũ makĩkorĩa mekire makĩmũikia ngari-inĩ makĩmũkua. Mũmbunge ũyũ nĩ aracokire aroneka handũ atetwo mũgũnda-inĩ wa kahũa, na